yakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo nĩ horiri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega yakwa na baba ndagĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo nĩ horiri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũrĩ umithio gũtũũra njĩra-inĩ ciaku kũrĩ umithio gũcoka haha wandirikaniire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Thank you very much, praise team. Kanitha mwathani arogocwo. Tutanambĩrĩria service nĩ ngwenda kũruta thĩnjo ya gũcererwo mũthĩ nĩ twacererwo mũno. No tũgĩire na challenge ũmũthĩ gwĩ kũndũ kũragĩire na mathĩna ma maĩ kwoguo kanitha ũyũ rũcinĩ ũgũkinyĩte maĩ harĩa thutha wa pila na ngwĩciria twambĩrĩria service thutha wa thaa 3 gũcaririo andũ bara arĩa mokire kũhata makĩrutaga maĩ no thaa ici tũtikĩrĩ na ũru maĩ nĩ mathirire na rĩu githĩ gũtikĩrĩ kwega rĩu mũngĩokire hĩndĩ ĩyo mũtingĩaingĩrire kwoguo nĩ twacererwo mũno tũkĩambia service ya gĩthũngũ na nikio riu no kinya tũngĩagĩcererwo tũkĩambĩrĩria service ĩno no riu mũtũrekere ti kwenda gwitũ nĩ maũndũ marĩa mokaga tũtangĩhota kũrigĩrĩria kwoguo ngoro nĩ mũkũiguĩte ngoro ũru tafadhali honai mwathani arogocwo rekei tũhoe mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩtwakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ ũkawikaranie hamwe na ithuĩ no tũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka nĩgetha twĩke nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ tuikare thĩ karatathi namba 70 gũcũkũra kwa ngwatanĩro ĩrĩa theru ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokio tũhonokagie ũru-inĩ amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na mũmerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe na ningĩ gũtirĩ ũndũ no ũmwe wa hitho ũtoĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nĩ ngũthoma maathani na ngũmathoma na njĩra nguhĩ ta ũrĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa injiri ya Mariko mũrango wa 12 tukiambĩrĩria gũthoma hau mũhari wa 28. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho na akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega akĩmũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ igua Isiraeli mwathani Ngai witũ rĩ mwathani nĩ ũmwe na wenda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na gwĩciria na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe ona hinya waku wothe na rĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kũrĩ macio. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Tuthiĩ na mbere thara ya mũthenya na ithomo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 18 thutha
thutha wa ũtatũ kei tũthome ona tũhoe. Mwathani twagũthaitha ĩtĩkĩra kũhe andũ aku wega waku nĩgetha momĩrĩrie magerio-inĩ ma thĩ ĩno na ma mĩĩrĩ na ma shaitani, na ũtũme makũrũmagĩrĩre we o Ngai wiki na ngoro theru na gwĩciria gũtheru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnire, na akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Nĩtũgũthoma waraka tũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa mũrango wa mbere wa Petero wa mbere mũrango wa gatatũ, Petero wa mbere mũrango wa gatatũ, twambie 8 tũrĩkie. 1 Peter chapter 3 verse 8-22. Kei tũthome. Na ngũrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro o ĩmwe, na mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta mũrĩ a nyina ũmwe, na mũtuĩke oimandũ, ona mũikarage mwĩnyihĩtie. Tigagai kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru, ona kana kwĩrumĩra mwarumwo. Nĩ kaba mũrathimanage, tondũ ũguo nĩguo mwĩtĩirwo nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na eyonagĩre matukũ mega, ũcio nĩarigagĩrĩirie rũrĩmĩ rwake rũtikanoige ũũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Ningĩ nĩethemagia ũũru-inĩ, ekage o wega, nĩacaragie thayũ o nginya kũũthingata. Nĩ ũndũ maitho ma Mwathani merekeire na kũrĩ arĩa athingu, namo matũ make magategerwo mathaithana mao. Ĩndĩ arĩa mekaga ũũru-rĩ, ũthiũ wa Mwathani nĩ kũmomĩra ũmomĩire. Na rĩrĩ, mũngĩkorwo mũrĩ na kĩyo gĩa kwendaga maũndũ marĩa mega, kaĩ mũgagĩkwo ũũru nũũ? No gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ mũngĩkorwo mũnyarirĩkaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire. Na tigagai gwĩtigĩra maũndũ marĩa mũrĩkagwo ma kũmũmakia, ona kana mũtangĩkage. No thĩinĩ wa ngoro cianyu, tuagai Kristo Mwathani mũkĩmwĩkagĩrĩra. Ningĩ ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩharĩirie gũcokeria mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩmũria gĩtũmi kĩa ũhoro ũrĩa mũtũire mwĩrĩgagĩrĩra, na mũmũcokerie mũhoreire na mwĩna gĩtĩo. Na mũikarage mwĩna thamiri itegwĩcuka, nĩgetha mũngĩkorwo mũigĩrĩirwo ũndũ andũ arĩa macambagia mĩthiĩre ĩrĩa mĩagĩrĩru, mũthiaga nayo mũkĩhĩkagĩra Kristo maconoragwo. Tondũ rĩrĩ, nĩ kaba kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩkaga wega. Ngai angĩkorwo nĩguo endete-rĩ, kũrĩ kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa gwĩka ũũru? Tondũ Kristo nake nĩanyarirĩkire mehia ihinda o rĩmwe, ũrĩa mũthingu ithenya rĩa arĩa matarĩ athingu, nĩgetha atũtware kwĩ Ngai. Agĩkĩũragwo mwĩrĩ, na ha ũhoro wa roho agĩcoka gwĩkĩrwo muoyo. Agĩthiĩ na muoyo ũcio wa roho, akĩhunjĩria maroho marĩa matũire mohetwo, o marĩa maremire tene, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ametereire akirĩrĩirie matukũ-inĩ ma Nuhu, rĩrĩa thabina yakagwo. Nayo thabina ĩyo
nĩo andũ anyinyi nao andũ anana mahonokeire thĩinĩ wayo maĩ-inĩ. Naguo ũhoro ũcio nĩguo ngerekano ya ũrĩa na inyuĩ mũhonokagio. Rĩu nĩ ũhoro wa kũbatithio na ti ũhoro wa kweheria o gĩko kĩa mwĩrĩ, no nĩ gũkaĩra Ngai na thamiri njega na ũndũ wa kũriũka kwa Jesu Kristo. Nake nĩ athire igũrũ agaikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nao araika na arĩa ene wathani ona arĩa marĩ na hinya matuĩtwo o agwathagwo nĩwe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Inasonga mbele, injili inasonga mbele. Ũhoro mwega wa ũhonokio witũ tũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa injili ya Luka mũrango wa 17 tũkĩambĩrĩria gũthoma mũhari wa 11. Luke chapter number 17 reading from verse number 11. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalemu, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene makiuga atĩrĩ, Jesu mũnene witũ tũiguĩre tha. Nake amona akĩmeera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera, na ũmwe wao ona atĩ nĩ ahonetio akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesu, akĩmũcokeria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio? Kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Githĩ gũtianakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga o ũyũ mũgeni? Nake akĩmeera atĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Injili no irathiĩ na mbere, tũrũgamĩte ũguo tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga. Na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaraga gwa ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo nao mone mawĩko manyu mega, magocage ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Tũikare thĩ, tũhe kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo.
Thank you very much. Rekai tu appreciate kwaya wegega. Na kwaya ĩno rũciũ nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ kũrĩa Kiambu Cathedral nĩkuo twĩna macindano ma diocese. Na tondũ nĩ yagĩcindire archdeaconry tũmahoere Ngai akamahe favor na rũciũ nĩguo matikanakiume oro ũguo tũheo noti ya ũhiki. Kanda mwathani arogocwo nĩ ngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa Danson wa Gacang'ang'a na Marian wa Njirũ. Danson wa Gacang'ang'a nĩ mũrũ wa Mr. and Mrs. Charles Ng'ang'a ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Kĩbaũ,
kanda wake nĩ wa St. Mark's Mukui Parish. Nake Miriam Wanjiru nĩ mwarĩ wa Sarah Wanjiku Ng'ang'a, kanda wake nĩ kanda wa St. James Parish kũrĩa Kĩinĩkĩ. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩrĩa kĩngĩgiria andũ aya erĩ manyitithanio na ũhoro wa ũhiki mũtheru wa kanitha, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuuga. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere rĩa kũheana ũhoro ũcio. Ũhiki ũyũ nĩ ũkanyitithanio kũrĩa kanitha-inĩ wa St. James Kĩinĩkĩ mũthenya wa mweri 8 mweri 11 mũthenya wa mweri 8 mweri wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ thaa 3:30 cia rũcinĩ. Tuthiĩ na mbere kũhoera Danson na Miriam nĩ ũndũ wa ũhiki ũyũ wao. Thank you. Thank you very much. Rĩu nĩ invite athuri othe, the men in the house, umetikire moke tugoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Athuri, tuthongathonge mwena ũyũ nĩgetha tu create space mwena ũrĩa anga nĩguo roima arĩa aingĩ. Tuokoke na tuthongathonge na gũkũ. Tusonge. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matũhete matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, arĩa matioĩ gũtiganĩria manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mahania
take aya mahana wathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ take aya mahana wathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ take. Thengio muno athuri tucemanagia maita merĩ thutha wa ciumia igĩrĩ tũracemanĩtie Tuesday ĩno koguo rĩu mũthenya ũrĩa twacemania nĩguo tũinaga kanitha-inĩ koguo Sunday tũtigakorwo tũkĩina tondũ tũgacemania Sunday ya mweri 28 Ngai atuĩka mũtũteithia na thengio muno na ngoro mwena ũyũ wa athuri ũmũthĩ nĩ wahĩnja muno kana itiguo inyuĩ mũrona ona okorwo watumia nĩ wahĩnja wa athuri anga nĩ wakĩria koguo no tũrĩ na wĩra mũnene wa kũruta nĩgetha tũmenye nĩkĩ athuri meha ngiuga ũguo ndĩrenda praise team yũke tafadhali nyĩmbo igĩrĩ tu cia kũgoca na rũmwe rwa gũthathaiya na mwathĩke nĩguo Jesu Kristo, Hallelujah, Jesu Kristo. Tikaraga tũthĩrĩrie thũmbĩ ya kwanjerũ ĩna riri mũingĩ torĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩna tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Jesũ arora tũmuone akenire na gĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa Maisiraeli nĩmehererio itũna rĩtuge makeremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ihinda rĩrĩ nĩgũcũthĩrĩria njamba ciothe iria cia Mwathani ikĩrũa na mathĩta merĩ makĩro matangĩhoteka ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ
ndatũraga magerio-inĩ ma mehia Jesũ akĩnjĩta nĩguo ngagaya muoyo kiuga nĩũkandathima ndatũra ngwĩhokete ndingiuma Mwathani Ngai oguo niguo twakuhoya Ngai mwega oguo niguo twambararia ngoro citu na kuri we baba mwega oguo niguo twambararia moko maitu na kuri we Jehova Ngai twakwira Mwathani Ngai tutingiuma haha turathimite Jehova Ngai uka Mwathani Ngai na nigetha ucoke gutuonekanira baba mwega ni turaucokeria ngatho ni uri ukoretwo we hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai
kå mä ciä-inä itå Mwathani Ngai, arä a tå ikaranagia nao Jehova Ngai, marä athuri aitå Jehova Ngai, marä atumia aitå Jehova Ngai, marä ciana citå Baba mwega, na marä aciari aitå Jehova Ngai, nä tå rakwä ra nä wega. Thank you nä å rä a wanakorwo wä hamwe na ithuä Mwathani Ngai. Thank you nä wiki njega Jehova Ngai watwarana na ithuä, na nä kä o Mwathani Ngai tå tingä riganä nä gå kwä ra nä wega, nä wega, nä wega Baba. Amå kä ra ngumo na å goci Jehova Ngai, amå kä ra ngatho citå Jehova Ngai, nä twenyihia harä we Mwathani mwega, twakwä ra nä wega. Na rä u Mwathani Ngai no tå kå bataire, nä tå ragwä ta Mwathani Ngai nä getha å tå rathime, nä tå ragwä ta Mwathani Ngai nä getha å tå tungatä re. Jehova Ngai å kana nä getha å tuonekanä re Mwathani mwega. Nä kå rä maraigua å ru Jehova Ngai, nä twakå hoya å honio waku Baba mwega. Nä kå rä Mwathani Ngai maracaya Jehova Ngai me gä tanda-inä Jehova Ngai, nä tå ragwä tana nä getha å ke Jehova Ngai o monekanä re, å ka Mwathani Ngai na nä getha å coke kå mahutia. Nä kå rä mä ciä taraiguanwo Mwathani Ngai, nä twagwä ta å iguithanio Jehova Ngai, tondå wä hau Jehova Ngai mä cio nä kå iguanwo. Nä tå ragwä tona nä å ndå wa bå rå ri witå Jehova Ngai, na makä ria mahinda-inä maya kå racakaya Jehova Ngai, na tå racakaya nä tå ragwä ta Mwathani Ngai, na tå gakwä ra nä wega Jehova Ngai. Oya bamĩrĩ iria ciothe iracakaya Jehova Ngai, å ciĩke wega. Nä wega Mwathani Ngai igå rå rä a maå ndå mothe. Oya bå rå ri witå å cenjie Jehova Ngai, å gä e na ihinda rä ngä, å ka Mwathani Ngai, na nä getha Jehova Ngai å coke gå tuonekanä ra. Na rä u Mwathani Ngai, ona tå gä thiä na mbere na service ĩno Jehova Ngai ĩtanathira, no tå rakå batarana, nä tå ragwä ta Mwathani Ngai å korwo wä hamwe na ithuĩ. Ũtarĩ na ithuĩ Jehova Ngai tũtingĩhota gũthiĩ rũgendo rũrũ, na nĩkĩo Mwathani Ngai nĩ twaiga nĩ wagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twetiganĩria harĩ we tũkĩenda kũrathimwo, kũgitĩrwo, kũmenyererwo mũthenya wa ũmũthĩ, ona wa rũciũ, ona wiki ĩno yothe Mwathani Ngai ĩtanathira. Na tũngĩkagoma na Mwathani Ngai mũthenya wa Sunday, no tũgakwĩra nĩ wega, no tũkambararia moko maitũ na igũrũ na tũkwĩre nĩ wega Jehova Ngai. Ũtũrathimĩte, ũtũgitĩrĩte, ũtũhonetie, ũtũhete gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, ũtũrathimĩire ciana citũ, ũtũrathimĩire mĩciĩ itũ. Ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ we. Ona mawĩra marĩa tũrutaga na makĩria Mwathani Ngai, mahinda maya andũ maragerera ũritũ mũnene Jehova Ngai, nĩ tũragwĩta Mwathani Ngai, na tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, ĩtĩkĩra gũka Jehova Ngai, ũtũrathime, ũtũgitĩre, ũtũmenyerere, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twakũhoya na twacokia ngatho. Amen. Tikuria ndatũraga nĩ ũndutĩte kuo, no kĩeha gĩakwa kĩingĩ nĩ kũrĩa ndorete, tuĩka mwĩhoko wakwa ũnyite guoko. Mahinda maya nĩ ngwĩta Charity wa Mothers nĩgetha atũtware hau hangĩ. Charity wa Mother akĩrĩkia, tũgũkorwo na athuri a kanitha ũmũthĩ nĩ mekwenda kũina rwĩmbo rũmwe magoce Ngai naruo, o tũthiĩte na mbere. Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona ni ndĩ mwega, na makĩria ũguo Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Kĩrĩa gĩatũma ndũgame haha ihinda rĩrĩ nĩ kũmũmenyithania na atumia arĩa maramũrirwo mwaka ũyũ, mweri ũyũ wa 10 mweri 3, nĩ mamũrĩirwo kũrĩa St. John's Kiambaa, na rĩrĩa mambĩrĩirie gũthoma marĩ 12, no arĩa mararĩkirie Mwathani amatongoretie nĩ atumia 8, na arĩa ngwĩta moke haha mbere nĩ 7, nĩ tondũ ũmwe wacio ũramũrirwo mwaka ũyũ arĩ nja wa bũrũri.
no nĩ arakĩrĩkĩtie maũndũ mothe agĩthiĩ nja. Na nĩ ngwenda kũgweta atĩ nĩ mathomete wega, na ndĩmũririkanie atĩ maũndũ marĩa tũreka in the Mothers Union mahinda-inĩ maya nĩ gũcenjetie mũno, tondũ hau kabere ona rĩrĩa ndamũrirwo na rĩrĩa aingĩ anyu mamũrirwo, twekaga kĩgeranio kĩmwe, tũikarĩte thĩ tũkorio ciũria tũrĩ hamwe. No mũririkane ũguo? No rĩu maũndũ nĩ macenjetie kuma mwaka ũcio ũrahĩtũkire wa 2024. Atumia aya maragerio na njĩra igĩrĩ, makagerio kĩgeranio gĩa kwandĩka kĩa marks 25, ciũria 25 kĩa marks 100, na nĩ ciũria nyingĩ makoragwo makĩũrio, na nĩ marahĩtũkire kĩgeranio kĩu, na marahĩtũka kĩu kĩngĩ twekaga hau kabere gĩa kũũrio ciũria marĩ hamwe. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ maragĩthire na maramũrwo nĩ bishofu, na niĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndamarehe nĩgetha ndĩmanengere harĩ mũtungatĩri, na makĩria ya ũguo mũmamenye. Na nĩ ngũmoria moke haha mbere, ũkai haha please inyuothe, nĩgetha mũmamenye. Mũrũgame hau mũrore congregation. Nĩ makwĩgweta marĩtwa mao na cell group ĩrĩa mũndũ aumĩte. Mwathani agocwo kanitha, Jesu anenehe. Hamarĩtwa njĩtagwo Grace wa Gaca, na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nyumĩte itũũra rĩa Judea. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Neli Nyamathwe wa Wainaina, na mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa, thomaga cell group ya Jerusalem. Mwathani agocwo kanitha, njĩtagwo Luce wa Hugatitũ, nyumĩte itũũra rĩa Judea, na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ honokete. Praise God Church. God is good. Nĩ Ngai ndĩracokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwamũrwo gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa manyina, na ngamũhoya mũndeithia hote kũmũtungatĩra. Amanĩtwo njĩtagwo Maureen Waithĩra, nyumĩte Jerusalem. Mwathani agocwo kanitha, ũmũthĩ ndĩ mũhonoku nĩ ndenda Jesu nĩ kũhonokia na kũndũria. Marĩtwa njĩtagwo Zipora wa Njiko wa Kĩnyanjui, nyumĩte itũũra rĩa Galili. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Sofia Njango Ndung'u, mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa, nyumĩte itũũra rĩa Judea. Jesu akumio. Marĩtwa makwa nĩ Damaris wa Njiko, nyumĩte itũũra rĩa Judea. Rĩu hau hangĩ nĩ ha mũtungatĩri. Thank you. Ndĩreciria wĩra wakwa nĩ mũnini mũno, tondũ nĩ wa kũhe andũ aya certificate ciao cia ũtungata wa mothers, tondũ nĩ marokire na hatirĩ mũndũ wagĩrirwo gwake. Andũ aya nĩo marendeire na nĩo marerehire, na kũndũ ũguo tondũ nĩ mũrerehire na nĩ mũĩ wĩra wa matha ũrĩa ũkoragwo ũhana. Tafadhali mũtigaconorithie wĩra wa matha. Nona ũrĩa mũrĩ athaka. Tũtikwenda kũiguaga na kũu ũguo ng'ano cia marimũ, nĩtũkwenda kũigua rũgano rwega rwa atumia ega matha maraikara kũringana na gwĩtwo kwao ũrĩa gũtariĩ. Tene no andũ matingĩramuonire, kumagia rĩu andũ nĩmareambĩrĩria, rĩu nĩmakwambĩrĩria kũmuona. Nĩ mwacenjerio rĩtwa rĩngĩ mwetwo atumia akĩ? Atumia a matha, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũrarĩ wa atumia o ũguo kũu mũrarĩ, no rĩu nĩ mwaheo promotion na nĩ mwagĩtuĩka atumia a matha, na harĩ mũikarĩre ũrĩa mũtumia wa matha agĩrĩirwo nĩ gũikara, na nĩguo ithuĩ tũgũkorwo tũgĩcaria kũndũ ũguo mũreke kuoneke mũtumia wa matha thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Nĩ ngũmũhe certificate ici. Twĩna andũ arĩa twĩna aingĩ raina gũkũ,
andå arä a twä nao nä arä a twätaga associate members tondå kå ndå kå mwe gå kä rä na athuri mangierå hia ihiko näguo kå rä a kwä na athuri mangierå hia ihiko metä kä re meke å guo må mathaithe metä kä re nä getha tå gä e na ona ihiko na no tå gå kena må no koguo twä na associate member Grace Wambui wa Gaca kä ra certificate ä yo nä getha å hote gå tungata wä ra-inä wa matha to kwamå rwo na gwä kä ra nguo Lucy Wahua Gatitå to kwamå rwo na gwä kä ra nguo nä kå hingia tondå kå hingia nä kuo kwä na Batanda Maris amå kä ra certificate ä no na Maureen amå kä re certificate ä no na Maureen nä aratuä kire mwarimå witå wa Sunday school koguo no kå rä na å ndå mwerå wä kä kä te na twä na Sophia acio nä andå arä a maramå me associate members and then we have got two full members Mary full members atatå ucio ndarä kuo Mary Wanjikå wa Njume nä we tå tarä nake ucio nä må irä tu wa nyina wa Irimå by extension nä kä nyina wa Irimå ka haha ararä gå kå no nä aracokire kå rä a ikaraga thä inä wa bå rå ri wa Amerika na nä arä gä tungataga by extension nä må matha na twä na Neli nä wa itå ra rä a Jerusalem wanga nä yo roimä tie må no kä mera gä kä na twä na Zipora nä kå korwo imä tie må no Judea må rä aigana må rä ana andå a kå rä a mwena å rä a wa Nazarethi må rä ega Nazarethi må rä ega må rä o kuo Macedonia må rä ega ona inyuä nä ndamå geithia må no rä u andå nä makä menya kä rä a gä atå ma mageithio na Jerusalem ekuo Judea na Bethlehem wa gä there wä mwega Bethlehem nayo ä hau turiai maru na tå hoere atumia aya ndä rerwo mena ũrĩa wĩna ngatho ciake kĩrĩa gĩkabũ-inĩ gĩkĩ tũthiĩ na mbere. Ndĩrerwo atĩ nĩ ũndũ wa social capital me hau marĩ othe. Turiai maru tũhoe na kindly mwĩtĩkĩre gũtuĩka ũtheri wanyu ware thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na please mũtikanacambithie wĩra wa matha, rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno na nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũndũ we nĩwe ũreĩtĩire atumia aya Mwathani nĩgetha moke matungate thĩinĩ wa wĩra wa mothers. Nĩ wega tondũ nĩ kũmendithia ũramendithirie, nĩ maikarĩte mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa nyũmba na nĩ ũrakinyirie ihinda rĩrĩ. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa matararĩa matha no maraikarĩte na rĩu nĩ ũrametire na maretĩka. Ngai nĩ twarega ũndũ wothe ũngĩrehe gĩconoko thĩinĩ wa nyũmba yaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Maikarie Mwathani no mamenyerere na ũreke matuĩke ũtheri mwega kũu matũũra-inĩ na magocithie rĩtwa rĩaku, naguo kanitha waku wĩgĩre na ngoga. Marathime ona ũmeke wega na ũrathime iheo ciao iria maheana, igongona rĩa ngatho rĩrĩ makũrutĩra reke rĩtuĩke rĩa kũhingũra mĩrango ĩngĩ mĩnene ya irathimo mĩtũrĩre-inĩ yao. Kĩmarathime ona ũmeke wega nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Rĩu ũguo mũrokaga Jumatano kwĩruta. Gĩthomo kĩa matha gĩthomagwo Jumatano thaa 4 na gĩtikaragwo ndĩ mũira wakĩo, gĩtikaragwo. Mwĩtĩkĩre tondũ twamũraga andũ magacoka makabuĩria tũgatiga gũcoka kũmona. Ndĩrona PCC harĩa mũrango-inĩ ĩrenda kũingĩra, ndiũĩ kana ĩraingĩra ĩkĩinaga kana ĩraingĩra ĩkirĩte. Wagĩtonga mũraingĩra mũkirĩte kana mũkĩinaga? Haya, karibuni.
mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Mwathani akumio. Arĩa me haha mbere nĩ athuri arĩa mwathurire a kanitha, na kahinda gaka nĩ maracokia ngatho nĩ gũkorwo Mwathani mahete kahinda ga kũmũtungata hamwe na inyuĩ, tondũ tũragĩtungata hamwe, ũtungata ti wa mũndũ ũmwe. Twĩna rwĩmbo tũkũina na tũgĩcokia ngatho. Nĩ ngwenda tũririkane Novemba, ona tũrĩ othe no tũgacoka gũcokia ngatho. Mwathani nĩ atũmenyereire kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka kinya mahinda maya. Nĩ tũkũgoca Mwathani na rwĩmbo. Thank
nĩ arĩ gũteitha. Bwana asifiwe. Tũhũrĩre irũhĩ. Tũrendete gwĩkĩrwo rwĩmbo tũine ta yuthi, nĩkĩo ruma hau ũguo, no tũraremwo nĩ kũina nĩ ũndũ wa mĩaka, koguo nĩkĩo rĩu mũraigua tũkĩina ũguo. Thengio mũno, andũ aya nĩ megũcokia ngatho tondũ nĩ maraiguire mateithĩtio nĩ Mwathani gũka gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, na ngatho citũ imwe na icio ingĩ ciĩ thĩinĩ wa vengi already tondũ nĩ cikirio na M-Pesa, na tondũ nĩ tũmũcokithagia ngatho rĩrĩa muoka, na inyuĩ kai mũtũcokithie ngatho tũtanahoya. Na Ngai ũrĩa wamwĩtire no ekũmũteithia tondũ mwĩtĩtwo mũtungate hamwe na ithuĩ. Rĩu kũndũ ũguo nyitai kĩondo ũmũthĩ nĩ gĩathuria kanitha Baristo, nĩgetha aciriko kai tũcokie ngatho na inyuĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũticokagia na inyuĩ, ũkĩrai rĩu mũtũcokithie. Rĩu twĩkĩrĩrwo arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ. Arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Twamũtegera na wendo, na tũhe bũthi wa irio na maĩ. Twamũtegera na wendo, Ngai na mũmone umithio. Twamũtegera na wendo, Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ. Arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩ arĩ tũrathimaga, rathime mawĩra maitũ. Tũgũturia maru haha tũrĩ athuri a kanitha. Ngwenda senior citizen ũmwe, a senior citizen wa kwĩrutĩra oke atũhoere. Senior citizen ũmwe oke atũhoere. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwega na mũigua tha o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũgũgũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kuoya igongona rĩrĩ Mwathani, rĩrĩ rĩa ndungata ciaku matũrĩte matũtungatĩte, ũmamenyereire, ũmekĩte wega, ũkĩmarathimaga hamwe na mĩciĩ yao. Twagũthaitha ona rĩu thiĩ na mbere na gwĩka ũguo, na mũno makĩria Mwathani mwarĩ wa ithe witũ Grace, ũyũ warehire athiaga akĩguũragia maũndũ ma goro marĩa ũkoragwo mũhete. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno, ona ũrĩa matũrĩte marutithanĩtie wĩra, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ithuĩ reke tũrigie na irathimo. Nĩ tũgũcokia ngatho ta ithuĩ tũtungatagwo nĩo, tuona wĩrutĩri ũrĩa makoragwo merutĩire. Ona rĩmwe moimaga nyũmba ĩno yaku na nduma, Mwathani tũũra ũmagitĩrĩte, tũũra ũmarathimĩte, tũũra ũmekĩte wega, hamwe na mĩciĩ yao na ciana ciao na ciana cia ciana ciao, tondũ nĩ ũmarathimĩte na ikũra ciothe. Ona rathimaga mĩgũnda yao,
ona mahiũ mao. Jehova mũnene wa ita, nĩ tondũ we nĩwe wonaga hitho-inĩ, twagũthaitha na ithuĩ tũkire kanitha ũyũ tũtungatagwo nĩo, mũndũ na rita rĩake, tũrathime twagũthaitha. Naguo bũrũri witũ tũrathime twagũthaitha, matũũra-inĩ maitũ tũrathime twagũthaitha, mĩciĩ-inĩ itũ tũrathime awa mũthingu, rathima mahiũ, rathima mĩgũnda, rathima wĩra wa moko maitũ. Riũa nĩ rĩaku, mbura nĩ yaku, ona heho na rũhuho ĩtĩkĩra gũtũhe iria cigũtũigana. Twanerorera mabũrũri mangĩ, indo icio ikĩgera ngero nene, ona gũkũ gwitũ. Twagũthaitha nĩ ũndũ wa kwenda gwaku gĩtuĩke ũguo. Naguo bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte, tondũ ũthamaki gũtirĩ ũthamaki ona ũmwe ũtoĩ, kĩambĩrĩria kĩaguo na kĩrĩkĩro, twagũthaitha ĩtĩkĩra gũthamakĩra mũthamaki witũ, ona arĩa marateithania wĩra nao. Nĩ thank you Ngai, nĩ tondũ twacũthĩrĩria mĩgũnda itũ, nĩ tũgũcokia ngatho. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Oro na ithuĩ Mwathani ũrehire nyũmba ĩno, hamwe na arĩa angĩ Mwathani mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, harĩa hothe rĩtwa rĩaku rĩrario, ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ. Ona gũtuongerera mbacici ya mũthenya ũngĩ-rĩ, ndũkĩreke tũkiuge nĩ ngatho. Maũndũ maya mothe twahoya twĩ ngwatanĩro na twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, owe Mwathani witũ. Amen. Thank you very much. Ithe wa Mbũgua, rĩu mahinda maya namo akamũiriani eharĩirie gũthoma notices, nĩ tũkwenda andũ arĩa mena tithe moke nĩgetha nao tuthiĩte na mbere. Arĩa mena tithes na other forms of thanksgiving ingĩ o ciothe metĩkĩre gũka nĩgetha nake Ani akorwo akĩharĩria gũtũthomera notices. Tuhoe nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku, ona gũkorwo baba mwega ũrĩa ũkoretwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na ndungata ciaku Jehova Mwathani Ngai nĩ moka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha moke gũcokeria ngatho na moige ũrĩa Mwathani Ngai ũthiĩte na mbere na kũmeka wega. Nĩ twahoya wĩtĩkĩre baba mwega kũmarathima nĩ tondũ nĩ maiguĩte mũgambo waku na makawathĩkĩra atĩ marehege gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nawe nĩ ũmereire meka ũguo Ngai, nĩ ũthĩthiaga na mbere na kũmarathima magakorwo na indo cia kũhũthĩra ona cia kũhe andũ arĩa maikaranagia nao. Nĩ twakĩhoya rĩu baba mwega wĩtĩkĩre kũmaririkana na kũmarathima, ũmarathime na ũmahingũrĩre ndirica ciaku cia igũrũ, makorwo na indo ciao cia kũhũthĩra na nginya cia gũteithia thĩinĩ wa andũ arĩa Mwathani maikaranagia hamwe nao, ona arata o Jehova makorwo hĩndĩ ciothe marĩ arathime. Nĩ twahoya Ngai wĩtĩkĩre kũmakũmĩra ciana ingĩ cia mĩthemba yothe
ciana ngiria mwathani Ngai ciũkaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ciana ngiria ciũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ, ciana ngiria ciũkaga thĩinĩ wa matũũra maitũ mwathani, ona ciana ngiria ciũkaga thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ twakũria Ngai wĩtĩkĩre kũmakũmĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra Baba mwega kũmairigĩra na rũirigo rwa Roho Mũtheru, makiumagara na magĩcoka Ngai ũkoragwo hamwe nao. Matũũre marĩa irigĩre nĩwe na matũũre makenaga nĩ tondũ wa Jehova Ngai ũthamaki waku gũkorwo nĩ ũmairigĩire na nĩ ũmarigicĩirie mahinda me mothe. Nĩ twamarathimithia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai amwe amũrathime na amwĩke wega. Ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, we mwathi wakwa. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta secretary nĩgetha oke atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Kanitha Mwathani agocwo. Mũthĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wa 10. Nĩngũria kana tũrĩ ageni mangĩkorwo matũcereire, okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, rũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Area Dean Grace na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa mararũmĩrĩra online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ twĩna ngwatanĩro theru, tũthiĩ na mbere o tũkĩharagĩrĩria. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo tũgĩ-celebrate birthday cia andũ arĩa maciarĩtwo mweri wa 10. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩheana kwa ihiga rĩa Mũcatha project. Service twairwo 4,320, Kikuyu service 9,485, ciothe ciaturanĩrwo igoka 13,805. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ John Kariuki. Tũthiĩ na mbere tũkĩoyagĩra wĩra ũcio wa Mũcatha. Senior Citizen Fellowship nĩ gakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ twerwo ũhoro wa kwaya, nĩ maratwĩra rũciũ nĩ magathiĩ kũrĩa Cathedral nĩ ũndũ wa festival cia diocese, na nĩ maraiga mũmahoere moime gũkũ marĩ ahotani na magacoka marĩ ahotani, na magacokia ngatho nĩ ũndũ wa mwarimũ ũrĩa ũtũmĩte makinye hau makinyĩte. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ tũrerwo andũ arĩa materũhĩtie kandi nĩ marorio meke ũguo, nĩ mahetwo kuma mweri 19 kinya Jumatatũ ya mweri 27. Ũngĩkorwo wĩ hau ndwerũhĩtie kandi yaku, no une committee members ya Mothers Union kana secretary wa Mothers Union. Nĩ tũrĩ na ũhiki wa Danson wa Gaca, nĩ ũmwe witũ gũkũ kanitha-inĩ. Atumia nĩ marorio marute kĩheo, mbeca iria marutaga cia kĩheo ciheo Mothers Union secretary, nĩ agũkinyĩria treasurer. Nĩ tũraririkanio atumia rĩngĩ, nĩ kũrĩ na project ya Mothers Union ĩrĩa ĩthiaga na mbere kũrĩa Red Hill, na o mũtumia wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta 1,000, na mũico wa kũruta mbeca icio nĩ mũthenya wa mweri 30 mweri wa 11. Mbeca icio ciranengerwo treasurer wa Mothers Union. Ngwatanĩro ya Mothers Union ya mũthenya wa Jumatano ĩgakorwo kuo kũrĩa kwa Eunice Michere Kĩrũrĩ kana kwa Wakaranja kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ wa itũũra rĩa Jerusalem. Kuma kũrĩa Mathamasi Home nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na
ndagĩtarĩ akuona ciana kwambĩrĩria mũthenya wa mweri 21 kinya mweri 22. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa iheo cianyu cia mũthenya wa kiumia rĩrĩa marĩ na Sunday School Sunday, makoiga Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmuongerera na kũmũhe nyingĩ. Na arĩa maramũrwa Brigade Sunday nĩ marerwo commission no ikuhĩrĩirie na nĩ kũrĩ ciana citahotete gũkorwo ikĩgũra nguo. Ũngĩkorwo wĩ hau no ũhote kũgũrĩra mwana ũmwe kana erĩ wone arimũ a Sunday School, na nĩguo ũhote gwĩka ũndũ ũcio. Nguo ĩyo ĩroima 3,500. Nĩ gũkorwo na mission ĩrĩa ĩgathiĩ na mbere kuma aramithi mweri 23 andũ magathiĩ kũrĩ ACK Kĩrĩenye nĩ missioners nĩguo tũkahunjie Kĩrĩenye aramithi kwambĩrĩria thaa 3. Naguo Juma mweri 24 ACK St. John's Karura kwambĩrĩria thaa 3. Na nĩ gũgakorwo na convention mũthenya wa kiumia kũrĩa ACK Emmanuel Church Kĩrĩenye kwambĩrĩria thaa 9. Cell Group Fellowship na Sihana Tou Bethlehem magathiĩ kwa John Wachira Bogwa Jumaine thaa 10. Gariri wa Stephen Kamau Thedeu Jumaine thaa 10. Nazareth wa Samuel Gethuku Jumaine thaa 10. Macedonia nĩ marorio matithie thutha wa service. Judea magathiĩ gwa Cecilia Kamau Jumaine thaa 10. Na West Africa Revival maratwĩra ũmũthĩ ngwatanĩro cirĩ mĩciĩ. Kanisa Madukani nĩ marorio matithie thutha wa service. St. Mark's Mukui na arĩa maraharĩria ũhoro wa retirement service ya Church Faja Jane Wacuka Wasira nĩ maratũmenyithia retirement ĩgakorwo kuo mweri 9 wa 11 na ĩgakorwo service-inĩ cierĩ. Mary Ann Wanjiru Mwangi na Danson wa Gacang'ang'a nĩ maratwĩtĩra ũhiki ũrĩa wĩ wa mweri 8 wa 11 ũrĩa ũkambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ kũrĩa ACK St. James Kĩinĩkĩ nĩkuo kanyitithanĩrio, na tũcoke tũkĩrwo na cai kũrĩa St. Tito Orthodox kwambĩrĩria thaa 8. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa ũhiki ũcio. Nĩ kũrĩ na tuition igũthiĩ na mbere cia ciana cia CBC grade 7 to 9 na form 2 to form 4 iria ikambĩrĩria mũthenya wa Monday mweri 27 wa 10 kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 7. Marĩhi nĩ ciringi 2,000 o wiki na ĩrĩkoragwo kũrĩa ACK Emmanuel Church Kĩbiko. Twĩna harambĩ family ya Robert Dongo Kamau na arĩa maraharĩria harambĩ ĩyo nĩ maratũmenyithia nĩ marĩ na harambĩ ya gũthondekwo kwa Robert Dongo Kamau ũrĩa ũrabatara milioni 3. Nĩ aratũrĩte akomete kũrĩa KU Rifaro, na harambĩ nĩ ya mweri 9 wa 11 kũrĩa kwao Ithanga A Kĩbiko kwambĩrĩria thaa 8. Robert Dongo Kamau nĩ mũrũ wa nyina na Ngure Bernard Ngure ũrĩa ũkoragwo harĩa matuka-inĩ ha gũcinĩrĩrwo. Lefred Francis Kimanga Mwaura na family yao nĩ maratũria tũkanyitanĩra nao magĩcaria mbeca cia thibitarĩ cia Mrs. Jane Jerry Kimanga ũrĩa ũrakomete Kijabi Mission Hospital, na nĩ ciringi 300,000. Ũhoro ũcio ũgakorwo kuo mweri 26 nĩ Sunday mbere itũ kwao nĩ mũciĩ hakuhĩ na New Hill Vision thaa 8.
kuma kuri cukuru wa New Hill Vision School nĩ maraigua kwĩna interview cia grade 1 to 9 iria igakorwo kuo Juma mweri 25 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 6. Kwĩna vacancies cia daycare PP1 na PP2 na nĩ marorio magathiĩ na pencil na rubber na ciringi 500 iria mũciari atagacokerio ona mwana eka interview. Nĩ kũrĩ na irua rĩa tũhĩ na kwĩna andũ a maita matatũ arĩa marehete ũhoro ũyũ. Kwĩna Gacio, kwĩna St. John's Karura Archdeaconry na kwĩna Emmanuel. Ũhoro ũcio nĩtũkwĩkĩra harĩa notice board-inĩ harĩa mũndũ ekũhota gũtwara mwana wake ethomere. Fomu ciroywo kũrĩ secretary wa kanitha. Imenyithia cia ikuũ. Nĩtũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Mburu Kĩnyanjui, mwana wa Oliver Kĩnyanjui na Josephine Ng'endo. Macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Gatwĩkĩra. Nĩtũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya na nĩ kũrĩ na harambĩ ya mbirũ ya thibitarĩ ya 300,000 kwao nĩ hakuhĩ na ACK Gatwĩkĩra kwa Wagatũ. Mathiko magakorwo kuo mũthenya wa Aramithi. Nĩtũramenyithio gĩkuũ kĩa Miriam Wahu-Ngae, nyina wa Rerida James Mugai Ngae wa ACK Emmanuel Church Kĩbiko. Nĩ kũrĩ na mahoya marathiĩ na mbere kugwa mũrũwe mũciĩ Kĩbiko Gababa hakuhĩ na Kĩbiko Primary School. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine, kwao nĩ Gacika, location Gatũndũ. Nĩtũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ. Family ya David Mburu Ng'ang'a nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Joyce Wangari Mburu. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya, kwao nĩ hakuhĩ na Kĩhara Bright Star. Family ya Margaret Kanini Njenga kana Kanini wa Thweri nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Lois Wambui Kanini kana wa Mange. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ kwao nĩ Kagere. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 23. Family ya Rate Peter Ng'ang'a Ndegwa kana Rate Fero nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Infanson Munyua Ng'ang'a kana Kidusi wa Kĩinĩkĩ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ thaa 9 mũthenya wa mathiko. Nĩtũkũmenyithio thutha-inĩ. Family ya Eljon Ngugi Kariuki nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao John Ngugi Kariuki kana ithe wa Refred Irungu. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao nĩ hakuhĩ na matuka-inĩ ma Gathiga. Mathiko nĩ mũthenya wa Juma na ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Gathiga. Na nĩtũramenyithio andũ arĩa mathiaga mission matithie thutha wa service. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Aya, thengiũ mũno secretary nĩ tondũ wa gũtũmenyithia maũndũ macio. Haya, mũndũ ũrĩa ũgũcagũrĩtwo oe ihiga nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa gwĩka ũguo. John, yes, karibu.
ndamugeithia kanitha muriega ndaigua itae ni ndetwo Kariuki Joy Ihiga na ndire ndarugama ha muthenya ungi koguo ni nderwo njuke Joy Ihiga ndinerwo maundu maingi koguo no mwambiririe kundehera ihiga no rwimbo no ndikeine na nindithio kwaya no munyinithie rwimbo rwi haha na nĩ ngũruta rĩakwa na bakũrĩkia nĩgetha mũkĩnyongerere icio ingĩ. Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda, andĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, maĩ marĩa mena ũhurũko. Ngoro yakwa yacucĩka, akandoraria na njĩra cia ma, na ũtugi ũyũ wothe ndĩwonaga, wa rĩĩtwa rĩa mũrĩithi mwe amurathime ni weruteri wanyu. Thengio muno. Riu nigetha twiharirie kuigua kiugo kia Ngai na tucoke turehe iheo citu cia kwiyendera tukuina iria njeru 559 na icio njeru 48 59 icio njeru 48 icio nguru. Twiharirie kuigua kiugo kia Ngai na tucoke turehe mihothi itu ya kwiyendera. Turugame 59 48. Riu mwathani ndaguthaitha. Kwaya. Wewe
Mwathani tuteithie muno kugwatagiria na gutaukwo ni ciugo iria tugaga na tunua twitu, na nigetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tutigage o gutuĩka andu a kuga no tuhingagie. Aria na ithuĩ mahinda maya Mwathani na ũndũ wa kiugo gĩaku, na ũreke kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ na gĩciare maciaro, tondũ gĩkũhana mbegũ ĩgwĩte tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Tũiguĩre tha Mwathani, ona ũtũkinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Ndĩ mwega nani, nĩ ngenetio nĩ Mwathani nĩ ahonoketie na nĩ andũrĩtie ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩ ndĩrakena tondũ tha cia Ngai nĩ ikoretwo cirĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega ũrĩa Mwathani atũhe twĩ mweri-inĩ ũyũ wa 10 ũrĩa tũreciria ũhoro wa social capital investments, na ũrĩa tũrathiĩ tũkĩringagĩrĩrio ũhoro wa kũgĩa na ngwatanĩro njega na andũ arĩa angĩ arĩa tũikaranagia nao, me bamĩrĩ citũ, me kanitha wa Ngai, ona me thĩinĩ wa bũrũri. Na ngĩhingũra mweri ũyũ ndoigire kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo investment nĩ kamũthithũ karĩa mũndũ akoragwo eigĩire karĩa getagwo gotukũ mũru, na nĩ tũĩ mũno mũno ũhoro wa kũiga investment, tũgĩaka manyũmba, tũkĩgũra mĩgũnda, ona tũgĩthomithia ciana tugaga no investment, na maũndũ mangĩ maingĩ mũno marĩa twaragia ũhoro wamo. Na hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũhoro wa kũiga mũthithũ nĩ wendaga kũmenyererwo, tondũ mũthithũ ũngĩaga kũmenyererwo nĩ ũthiraga. Na kiugo kĩa Ngai gĩtũririkanagia ũhoro wa kũiga mĩthithũ itũ kũrĩa matu-inĩ, kũrĩa gũtarĩ indo ta mũthũa na memenyi, na kũrĩa gũtarĩ aici arĩa matũrĩkagia makaiya. Ũcio nĩ mũthithũ wa kĩroho. No mũthithũ witũ wa mũikarĩre wa gũkũ thĩ nĩ tũrabatara kũũmenyerera. Na njĩra ya kũmenyerera mũthithũ witũ wa gũkũ thĩ kũrĩa tũikaraga, tondũ nĩguo kiugo kĩratũririkania ũmũthĩ, kĩratũririkania no mũhaka mũthithũ ũyũ ũtũũrio na kĩndũ gĩtagwo wendo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maingĩra kĩrĩko na mambĩrĩria kũiga mũthithũ, ona ngurubu-inĩ iria andũ mathiaga, aitha cirĩ cia atumia kana cirĩ cia athuri kana ngurubu ciĩ joint, andũ mambagĩrĩria mohanĩtio nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo wendo kana ngwatanĩro. Na nĩkĩo andũ maikaraga makagĩa ngwatanĩro hamwe na makerana nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote gwaka 1 2 3. Na nĩ tũĩ gwaka mĩthithũ, na nĩguo ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ, mũthithũ ũgĩkaga waka ũrũgame wa gũgwĩka ũndũ, kwĩna challenge nene. Na nĩkĩo tũkoragwo na indo iria twĩtaga SACCOs, iria andũ mathiaga makaiga mbeca, ũkaiga, rĩrĩ rĩngĩ ũgathiĩ ũkaheo mbeca, ũndũ ũtengĩkũhotete gwĩka wĩ iki, waturanĩra mĩthithũ ĩyo yothe ũkahota gwĩka ũndũ, ũgaka nyũmba kana ũgakĩgũra mũtoka kana ũgeka maũndũ marĩa mangĩ. No ngurubu-inĩ icio tũikaraga kũu tũigaga mĩthithũ nĩ yagĩrĩire nĩ kũmenyererwo. Andũ acio wĩnao nĩ arata a goro na nĩ arata twagĩrĩirwo nĩ kũmenyera. Rĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, wendo ũrĩa twarĩ naguo tũkĩambĩrĩria rĩ, wathire kũ? Wĩ ngurubu-inĩ, wĩ mĩciĩ-inĩ, ona wĩ kanitha-inĩ wa Ngai. Tha iria twaiguanagĩra tene rĩ, ciathire kũ? Tondũ rĩu nĩ harĩa hakinyĩte andũ mahũthĩre kiugo gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ amwe, kĩrĩa njiguaga andũ makiuga atĩ mũndũ eragwo ahĩnjio nĩ make. Ti kiugo gĩthaka mũno, tondũ nĩ tũrabatara gũikarania mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũtiranagĩrĩre. Na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos gĩtwĩraga 2 are better than 1, atĩ andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe, tondũ ũmwe angĩgwa nĩ egũkĩrio nĩ ũcio ũngĩ. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũratũra nĩ tũrabatara gũthiĩ karũgendo gaka twĩ hamwe, tũkĩnyitanagĩrĩra, tũgĩtiranagĩrĩra, ona tũkĩrũmbũyanagia. Na nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega tarĩu nĩ twĩna mwito ũcio tũretwo nĩ brigade, atĩ ongorwo we no ũhote gũ-support mwana ũmwe, ũmũgũrĩre nguo tondũ ndarĩ, ĩyo nĩ social capital, nĩ kĩndũ ũraka, nĩ ngwatanĩro njega ũraka.
na wona wagũra rĩ ti ũtinda ũgĩthiĩ ũkĩanagĩrĩra nĩ ũragũrire gũra nokire tondũ mũthweri oigaga tenda mema nenda zako tondũ hĩndĩ ĩyo weka wega watiga na wathiĩ Ngai nĩ okaga na agatũrathima na agatwĩka maũndũ manene na koguo tũraririkanio mwaka-inĩ ũyũ kana mweri-inĩ ũyũ atĩ nĩ wega andũ a Ngai gũikaraga twĩ hamwe ona tũkahoyaga twĩ hamwe kaũndũ gaka nĩ gakoretwo ge karitũ andũ matihotaga gũcemania ona bamĩrĩ-inĩ nĩ ũgũkora andũ matihotaga kũhoya me hamwe o mũndũ ahoyaga mahoya marĩa mahoyagwo me mamwe mahoyagwo ma kũhoera irio no twarĩkia kũhoera irio andũ matihoyagĩra ũndũ ũngĩ gũtirĩ ngwatanĩro ya mahoya ona gũtirĩ ngwatanĩro ya kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai aratũbatara twarahũke nĩgetha tũtũrie ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ torĩa mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ mbere nĩ gwathĩka na nĩ kwendana na Ngai nĩkuo kũu Ngai arĩtũrathimagĩra na arĩtwĩkaga maũndũ manene gũtũria ngwatanĩro ona ya matũra mahinda marĩa tũratũra ũkona mwana nĩ ahinyĩrĩrĩkire rĩmwe na rĩmwe andũ aingĩ nĩ mendaga kĩndũ twĩtaga attention no mationaga mũndũ ũngĩmathikĩrĩria kuwa ndagĩka 5 ũthikĩrĩrie mũtumia ũcio ũrarĩra kuwa ndagĩka icio 5 ũthikĩrĩrie mũthuri ũcio wĩthikĩrĩte kuwa ndagĩka ciaku 5 ũthikĩrĩrie mwana ũcio ũracaya ũrakaya handũ rekei ũtuĩke mũrigo witũ gũkuanagĩra mũrigo mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na tũgĩkuanagĩra mĩrigo rĩ nawe wĩtĩkĩre ndũgagĩtuĩkage kamũrigo atĩ hĩndĩ ciothe wendaga gũkuĩrwo mũrigo no we ndwĩkaga atĩa ndwendaga gũkuanĩra ona ndwendaga gũkua ambĩrĩria gwĩkuĩra nĩgetha ũigĩrĩrwo mahuti no mũkũhaka ũkorwo wohete kĩ wohete mahuti na rĩrĩa twathi gũtua mahuti atumia mũndũ akoragwo ona ageretie na nĩkĩo onaga mũndũ ona akĩenda kwĩhiũrĩria rĩmwe akĩhiũrĩria makinya handũ nĩho mũndũ ahoyaga kĩ ahoyaga ũteithio na mũndũ oiga aigĩrĩrwo na igagĩrĩrwo rekei tũkuanĩre mũrigo wa wendo na mũrigo ũrĩa mwega ũngĩkenia Ngai ũhoro wa ngwatanĩro citũ rĩ ũthũkagio nĩkĩ kana ũhoro wa mĩthithũ ĩrĩa tũigaga rĩ ĩthũkagio nĩkĩ mũthithũ nĩ ũthũkagio nĩ kwaga wendo wendo ũngĩthira mũthithũ ũrĩa muma naguo nĩ ũtuĩkangaga ũkaigua andũ nĩ macambanirie andũ nĩ marumanire andũ nĩ mamenanire ona andũ makoragia Ngai na nĩguo andũ acio mararĩ ndũgũ na nĩguo andũ acio maratwaranĩte atĩ mũndũ ũngĩronire ũmwe handũ nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo mahana magũrũ ma ngari atĩ wona kũgũrũ kũmwe kwa ngari nĩ ũmenyaga hena kũngĩ gwĩ thutha wakuo naguo kũrĩ andũ amwe makoragwo mahana ũguo atĩ ũngĩona mũtumia ng'ania handũ eterera ng'ania nĩ ũkũmuona hau thutha ũngĩona mũthuri ng'ania handũ eterera ng'ania tondũ nĩ ũkũmuona hau thutha kĩũria nĩ rĩrĩ mũrũmanagĩrĩra mũgĩka wega kana mũrũmanagĩrĩra mũgĩka ũru ũhoro ũcio ũngĩcoka ũthũke wendo ũrĩa mwendanĩte naguo mũthũranaga na rũthũro maita 10 rwa wendo ũrĩa muma naguo koguo kinya ndeto iria ndanakũhe ciakwa cia ngoro itarĩ ndahe mũndũ ũngĩ ciothe nĩ kũrĩa twĩtaga gũitĩra ngũrwe kĩ gũitĩra ngũrwe ruru ũkaruta ciothe no ũraciruta wĩna confidence tondũ niĩ ciaumire kanua-inĩ gakwa ngĩkwĩra Ngai arotũiguĩra tha nĩgetha social capital ĩno twĩ thĩinĩ wayo ngwatanĩro ici twĩ thĩinĩ wacio tũhote gũcitũria na gũcirũgamia ngwatanĩro ya kanitha tigana gũtinda ũgĩthiĩ kwaria ndeto cia kanitha waku na kũu kũmwe ũgĩthũkagĩrĩria to tarĩ wakuo ona kinya rĩmwe andũ arĩa wĩraga marigagwo atĩ ũkakoragwo mũgũrũki tondũ aragia ndeto cia kanitha wake na Sunday tũkamuona kũ tũkamuona orokuo aragia ndeto njũru cia matha na gwekĩrwo nguo cia mburu ageka atĩa agekĩra arĩa angĩ macambagia kama yaumĩra nake akoimĩra ũkarigwo mũndũ ũyũ akoragwo arĩ kũ Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie nĩgetha tũmenyerere mwako ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo mwako nĩ ũthũkagio nĩ wendo gũthira mwaka nĩ ũthũkagio nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩtĩo na gwakorwo gwĩ kĩndũ gĩtũmaga andũ aingĩ magwe even ona biacara-inĩ kana mĩtũrĩre-inĩ nĩ mwĩtĩo na mwĩyambarario tondũ nĩ wakinya handũ heho wona rĩu we wĩ igũrũ rĩa andũ arĩa angĩ othe nĩgetha ũmarangage mĩtwe kamwĩtĩo kau ndiĩ kana nĩ mũgĩkũyũ waigire atĩ mwĩtĩo ũrũmagĩrĩrwo nĩkĩ nĩ mwanangĩko pride goes before a fall and a deceitful heart
makes one to fall. Ngoro mwĩtĩo ũrũmagĩrĩrwo nĩ mwanangĩko. Na nĩho hakinyaga ũkarora mũndũ ũkarigwo ũyũ akinyire gũkũ rĩ. Ta mũndũ ũmwe oigaga hĩndĩ ĩmwe atĩ ona Ngai angĩenda we ndangĩthĩna, rĩu nĩ akĩrĩtie level, rĩu ti ũhoro wa kana Ngai nĩ arenda I am there. No Ngai atwĩrire atĩ maitho make maroraga andũ arĩa athingu, naguo ũthiũ wake ũkomĩra andũ arĩa metĩaga na andũ arĩa meyambararagia. Ũthiũ wa Jehova wa kũmĩra, kinya kĩrĩa gĩothe uma nakĩo kĩhanaga ta kĩahuhwo nĩ rũhuho. Mũthithũ ũrĩa ũigĩte rĩ, ta ikara thĩinĩ waguo wĩna kwĩnyihia, ta ikara thĩinĩ waguo wĩna gwĩtigĩra Ngai. Mũthithũ ũrĩa wĩnaguo ta ikara wĩnaguo ũkĩmenyaga atĩ we ndũrĩ kĩndũ orona kĩmwe ũngĩhe, tiga kĩrĩa wĩnakĩo no kĩrĩa Ngai angĩkũhe. Twoiga mũthithũ wa gũkũ thĩ rĩ, nĩ wega kũririkana atĩ mũthithũ wa gũkũ thĩ nĩ wa ihinda. Mũthithũ nĩ ũthiraga kana we nĩ ũthiraga. Na mwandĩki wa ibuku rĩa Thaburi tũthomaga mũno hĩndĩ ya mathiko atĩ mũndũ eyombothoragĩrĩra indo no ndamenyaga no ũgeka atĩa, no ũgacihakũra. Na nĩkĩo wonaga nginya mũndũ angĩkua ndathikagwo na indo ciake, athikagwo na ciringi 5 cia mũthĩni ũcio ataronaga tarĩ kĩndũ. Na tondũ gũkũ kwanyu nĩ mũkĩrĩ kĩndũ njiguaga gĩtagwo ũtheri, na ũtheri ũthiagwo nĩ andũ othe, mũndũ wĩna indo na ũrĩa ũtarĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakuo ũngĩkorwo ndũrĩ mũrutaga mbeca cigana tondũ ndikĩrĩ wa gũkũ, no ũthiĩ ũgakombe magana maigana tondũ ũkwenda kwagwo register-inĩ yake, register-inĩ ya ũtheri. Na nĩ mwĩkaga wega tondũ ũguo nĩguo nyitanĩri ũrĩa tũracaria gũikara thĩinĩ waguo. No wĩna indo ciaku no itireka atĩa, citiragũthika, ũrathikwo na ciringi ũcio, ũcio ũrĩmagia ibuti, ũcio wandĩkĩtwo wĩra, ũcio thiaga na matatũ, ciothe igaturanĩrwo igatuĩka kamũthithũ gaku hau. Koguo rĩ, ona ũngĩambata ũkinye kũrĩ, ta kinya kahora, tondũ mũthithũ nĩ ũthiraga kana we ũgathira. Ũmũthĩ bũrũri wothe andũ mararia ũhoro wa ũ? Andũ othe mararia ũhoro wa mbamba. Na arĩa marathomaga ngathĩti rĩ, ira na iyo tũraheagwo ũhoro wa ũtonga wake. He was a great investor. Ũmũthĩ nĩkĩ arakuire? Hatirĩ kĩndũ arakuire. Na kĩndũ kĩrĩa tũronaga mũno ira rĩ, no kaburi ĩrĩa gũthiĩ gũkomio ũmũthĩ. Difference ĩrĩa arakoma na ĩrĩa ningĩ koma no atĩ yake yuma thiminde. No na ningĩ enda gũthiminda no njĩke atĩa? No na gũthiminda kaburi ti bibiriko, tondũ mũndũ acokaga tĩri ũcokaga kĩ? Ũcokaga tĩri-inĩ. Ta wĩcirie ũtonga ũcio wothe nĩ ũthiraga. Wamenya ũtonga nĩ ũthiraga rĩ, ũgatiga mwĩtĩo, ũkamenya ndĩrĩ ũkwethĩkwo kahinda kanini. Kĩrĩa ũrabatara nĩ kũmenyerera nĩ mũthithũ wa ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Mũthithũ ũrĩa ũgatigara, mũthithũ wa gũkũ thĩ wathira. Tondũ arĩa magakoma mena mũthithũ thĩinĩ wao mamenyanĩte na Mwathani Jesu, makagĩa na mũthithũ wa ũhonokio. Acio mũthithũ wa gũkũ thĩ warĩo nĩ mũthũa, mũthithũ wa matu-inĩ nĩ ũgatigara. Bwana asifiwe. No ũcio nĩguo tũrabatara kũmenyerera mũno. Naguo mũthithũ wa matu-inĩ rĩ, ũrabatara kũmenyana na Mwathani Jesu, arĩ we njĩra na arĩ we muoyo na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Na gũtirĩ mũndũ ũgakinya kũrĩ ithe witũ atagereire harĩ Mwathani Jesu. Mũthithũ ũyũ nĩ mwega mũno tondũ ũyũ ndũragio wĩna mbia cigana. Ũyũ ndũrĩ status. Mũthithũ ũyũ ona ndũrĩ mũhĩrĩga. Mũthithũ ũyũ ona ndũrĩ nyũmba. Mũthithũ ũyũ ndũrĩ gĩthomo. Ũrabatara ndĩ mwĩhia ona wanyona ithe witũ wa igũrũ. Kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũru, no rĩu nĩ ndoka nĩ tondũ nĩ ngwenda kũmenyana nawe. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ ngwenda kũhonokio nĩwe. Na tũririkane atĩrĩrĩ, mũthimi wa mũthithũ ũyũ rĩ, onaga rĩrĩa wĩ toro na rĩrĩa ũikarĩte thĩ na rĩrĩa ũkĩrĩte o kũrĩa guothe ũrĩ. Torĩa Thaburi ĩtwĩraga atĩ gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ tũranwo na Mwathani. Kũrĩa guothe ngoragwo ona ingĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, kĩu nĩ gĩturwa kĩa makinya make. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, twamenya mũthithũ wa gũkũ thĩ nĩ ũrathira rĩ, ona wamenya wĩ wa muoyo mũcacu rĩ, ndũkĩgwatĩre mũthithũ wa matu-inĩ, tondũ ona angĩaga mbeca cia kũgũra mũtu rĩ, ndũngĩaga mbeca cia kũgũra ũhonokio, tondũ ũhonokio is freely given. Jesu atũheire oro ũguo tũhũ, na agatwĩra atĩrĩrĩ, ũkani kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngwĩka atĩa?
na nĩ ngũmũhurũkia tũrabatara gũthiĩ kũrĩ we tũmwĩra nĩ tuoka tondũ nĩ tũrabatario nĩwe nĩgetha tũhe muoyo na tũhe muoyo kũna muoyo ũyũ tũgũtũũra rĩu twĩ thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ wa nyama na thakame na ũrĩa ũgatũtwara nĩgetha tũgakinya mũciĩ wa matu-inĩ kũrĩa twĩriragĩria ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩ nĩkuo nyendaga gũkinya kana nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ ũcio mũkũũri witũ. Mwathani arogocwo. Kamũthithũ gaku-rĩ gothamaki-rĩ ta kamenyerere. Kamũthithũ gaka-rĩ karanungio nĩ mehia. Ĩtĩkĩra kamũthithũ gaku gatige kũnunga. Ĩtĩkĩra kamũthithũ gaku kahithwo wega nĩgetha ũtonga ũyũ wa mũhuro wa riũa wathira-rĩ ũtonga wa mũciĩ wa matu-inĩ ũgagũtongoria. Mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwo agae muoyo na kĩaregwo aikio kwa ngoma. Ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩ hatirĩ neighbor waku ũgakorwo agĩkũ accuse kana gũtirĩ neighbor waku ũkoiga ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ no Jesũ tondũ nĩ aroka judge ũcio nĩwe ũkoiga ũyũ ndirĩ hĩndĩ ndamũĩ na ndimũĩ na ndikamũmenya. Ta ũrĩa twĩragwo atĩ andũ nĩ makerwo thiĩi umai kũrĩ niĩ inyuĩ mwĩkaga waganu. Ngai arotũteithia na arotũhonokia na please mũreke tũgĩe na ũhonokio wĩna mĩri. Tũtige o kugaga Mwathani arogocwo. Njugaga kuga Mwathani agocwo ti ũndũ mũnene gũtakĩrĩ mũndũ ũtangĩhota kuga mũndũ wothe waragia kana itoguo nĩ ta ũrĩa andũ moigaga attention na no hote kuga no rĩrĩ tarekei ũhonokio witũ woneke. Riri waku ũhonokio-rĩ tareke woneke. Cama waku ũhonokio-rĩ tareke woneke. Tũtige gũtuĩka o andũ a kwĩhumbaga nguo ya ũhonokio tarĩ kabuti ta ũrĩa tweragwo mũini wa rwĩmbo ainaga. Mũini ũmwe wa rwĩmbo ndiũĩ rwainĩtwo nũ aigaga atĩ Mwathani ti makobokobo mbura yoira ũkamwĩkĩra riũa rĩara ũgakĩmũikia rungu rwa ũrĩrĩ. We ũikĩtie Mwathani waku rungu rwa ũrĩrĩ tafadhali ĩtĩkĩra oime rungu rwa ũrĩrĩ ũmwĩhumbe ta nguo tondũ ũyũ ahumbaga thoni cia gũikara njaga ya kĩroho ĩgatiga gũcoka kuoneka. Ngai arotũiguĩra tha na atuĩke wega. Ũrĩa ũcio mũriganĩtie atĩrĩ kamũthithũ gaku-rĩ nĩ karanunga kana nĩ kega. Nĩ mũĩ gũtirĩ mũndũ wendaga kũrĩa irio ng'andu. Andũ othe mendaga kũrĩa irio kũrĩa irio fresh na nĩkĩo meĩraga atĩ nginya maiga irio fridge mararĩa irio fresh. No he fresh na ciĩtangĩoneka na waciga fridge to ciarugirwo iyo itinarugwo-rĩ. Rekei tũtige kũgĩa na kamũthithũ ka fridge atĩ ũcomorage nĩ ũndũ wa convenience. Rekei tũgĩe na mũthithũ mwega ũratherũka o mũthenya o mũthenya. Ũhonokio-rĩ ndwarĩkĩire harĩa wahonokire. Ũhonokio is a process. Ũthiaga na mbere o ũgĩthiaga o ta ũrĩa waciarirwo na no wĩkaga atĩa na no ũkũraga. Ũhonokio is a process. Arĩa tuimĩrĩire o harĩa tuimĩrĩire tũkĩrũgama-rĩ rekei tũmenye kwĩna kũndũ kũrathio. Ĩra ũcio ũngĩririkana tũtirĩ tũrakinya nĩ gũthiĩ twĩkĩte atĩa ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo arainire nĩ gũthiĩ thiĩte Tũrũgame. Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku na ũtugi waku ona ũrĩa baba mwega ũthiĩte na mbere na ũkorwo wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩ tuoka Ngai tũrehete mĩhothi itũ ya kwĩyendera gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twakũria Ngai wĩtĩkĩre gũciamũkĩra igĩthiĩ wĩra-inĩ waku na nĩgetha aingĩ makũmenye aingĩ mahonio aingĩ mone ũtheri waku ũthiĩ na mbere ũkĩmaragĩra na ũtheri waku Ngai na matuĩke nginya agũkũrwo thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa me thĩinĩ waguo.
na ithuĩ twahoya Jehova Ngai ũtũkĩrĩrĩrie wega waku, ũtũre baba mwega, ũtũgitĩrĩte na ũtheri waku wa igũrũ, ũtũirigĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na ũtũrathime thĩinĩ wa cikaro citũ, ona thĩinĩ wa matũra maitũ. Nĩ twakũria Ngai wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũgitĩra, na nginya tũtũre tuonaga wega waku matukũ maitũ mothe. Na twahoya baba mwega kũirigĩrwo nĩwe, twahoya kũrathimwo nĩwe thĩinĩ wa mawĩra marĩa ũtũhete ma o mũthenya, twahoya kũrathimwo nĩwe Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ na aciari aitũ. Maũndũ mothe Ngai nĩ twakwĩhokera, nĩgetha baba mwega ũthiĩ na mbere na kũhingia mĩbango yaku ĩrĩa ĩ mĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũtũre tũkenaga matukũ maitũ mothe. Wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri, rekei tumbũre hamwe. Ngai mwene hinya wothe wa Mwathani witũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ. Nĩ twĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana ma, nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia ma maitũ, twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha. Mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha, ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno. Tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe marĩheraga mehia mao nama, na arĩa merekera kũrĩ mamwĩhokete nama nĩ megũkirwo mehia mao, aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega, na aromũkinyia muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thikĩrĩria iciugo cia kũhorera nĩ iria mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mekwerekera kũrĩ we na manati itherũ. Ngai kũrĩ niĩ inyuothe anogu, na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia. Tondũ Ngai nĩguo wendire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe muoyo wa tene na tene. Roria ngoro cianyu na igũrũ, nĩ tũgathei Ngai Mwathani witũ. Ti itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩa mũtheru mwene hinya wothe, ningĩ we Ngai wa tene na tene, nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ atĩ tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũgũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru. Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku. Ũrogocwo Mwathani wĩ igũrũ mũno. Amen. Tũtingĩeta twĩ hamwe, tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani wĩirwo nĩ tha, tũkĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkũhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, ona ithuĩ tũtiagua kwetwo nyũmũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we Mwathani wĩirwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake,
na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akũre mũtĩ-inĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri. Nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe. Hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa batama o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru, rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanaga kũnyarirwo gwake na gĩkuũ gĩake, getha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno na thakame yake nayo ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengere arutwo ake, akĩmera kai mũrĩ ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengere akĩmera nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ, nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na ningĩ nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kweherwo mehia mao, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩhanĩtwo nĩ ũndũ waku nĩ ũikarie muoyo waku na ngoro yaku, no nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ mwĩrĩ wa Kristo nĩ ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũkĩmũgathaga. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku ona ngoro yaku nayo, nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho.
Kariuko tugitagirwo ni giteithio giaku kiega na kiria kingionwo narua ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu, getha muture mumenyete Ngai ona mumwendete onake muru wake Jesu Kristo mwathani witu, nakio kirathimo kia Ngai ithe witu mwene hinya wothe na kia Ngai Mũriũ na kia Ngai Roho Mutheru kirogia na inyuĩ inyuothe na gituranie na inyuĩ kumagia riu nginya hindi ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na iguru, mwithierei na thayo. Ngai arona ngoro ici na amurathime na amuturie wiki ino na matuko maria mangi meguka. Thank you very much. Tuheo rwimbo rwa kuma. Rwimbo number 307 niguo ndirerwo ni mutongoria. 307 nyimbo-ini iria njeru. Riu ona gutituraga andu mena nyimbo nguru kana itiguo ni njeru. Sawa sawa, tutongorio ni kwaya.